Mwendikirira ni mwendi gutaro na nikio twacokereria o ringi thiini wa tabarira ino ni tabarira ya mitugo na unduire wa Mugikuyu haria tukaga tugataro ni mutarani witu tukemenya wega thiini uhoro wigi unduire witu wa Ugikuyu na guku ni kwa Njata TV undu na Njata FM utheri wa ruri twacokereria mutarani witu na ndakorwo ndakuria hihi ungikorwo ni warathirwo kana ni rathirwo urathi muru iguru riaku ni ringi nituthia ringi kuria kwi muhunjio gukwira kwina urathi muru iguru riaku na ugakiathwo thi uhoe kana hihi ni kuri horo hiyo ya urathi o wothe ungikorwo wi muru turu gukwarathitwo ati ni gugaciarwa andu acio andu Buramato tarĩria andu Buramato ni kungihorohirio hihi Kairu ni gwenda kuga ciugo ici njuge atiriri gikukiugaga ati mugathe wa kuona uteaga wa mwene niguo na kiria gitumaga gikuyu kiuge uguo ni tondu wonaga mundu uri ungi ugemu uria wina mundu uri ungi niguo koragwo we mbere ya maitho maku nake ndangiona uria we enaguo onaga we niguo now mbere ya nyakerwo ukite guku gwitu ri ni twari na arabi na ndirakwirire muthenya ungi ati nyakerwo kadaukire gutuhe uhoro wa Ngai ya Mungeretha atuheire uhoro wa Ngai wa Muyahudi now ciugo iria ndenda kuhuthira ciugo ici njuge atiriri ona ungicoka thiini wa Uyahudi wona Ngai aratha ahuthira uria ahuthira auge ni mugekuona tondu ekuhuthira murathi muna oige ni gugakinyanira undu muna taru ahuthagira Jeremia akirathira andu a Israeli ati ni magatwarwo ukombo-ini ni magatahwo niguo matwaro Babylon akahuthira Isaia akaratha maundu macio mothe no andu aria korwo no kuoneke ahoi acio nio mari ahoi niguo kiuke Ngai ni kiugaga atire thiini wa ibuku ria Ezekieli tikani Ezekieli nyakani Ezekieli cigana ndigeri kana ni Ezekieli cigana ati Ezekieli athirwo ni Ngai akome o muthenya uri rugamagirira mwaka uria andu a Israeli megukorwo makinyaririka na ndakegarure akome na mwena na ndakegarure o muthenya uri rugamagirira mwaka uri aria mekuhera we ureciria Ezekieli hindi ria kometi uguo ugaga atia ni Ngai ageragia guthaitha agarure itua ririku itua riri na ritingigaruruka uria Ngai atua ritingigaruruka mundu uikaine wa thaithire Ngai ni mundu gwitwo etagwo Hezekia akiongera miaka 15 ucio niwe uikaine niguo kugarura ngwenda kuhuthira ciugo ici njuge ungirathirwo wa mbere murathiwe mwenyewe ni mundu mugo niguo kuguo ni akwiraga kana urathi ucio no ugaruruke kana ndungigaruruka no hatire handu akwiraga tuhoe na tutikahingie tondu Ngai ndangikurehera bara ikume na thutha niguo ha ni he ciugo imwe ngwenda Kairu umenye wega muno Ngai ndangikurutia bara na thutha akurutagia na mbere kuri orona nigetha wone kiria kiratuma kuhure Kairu nduri hindi ungithie kwi mundu mugo akwire we maithe manyu ni momoragaga andu na kuoguo ri ni urabatara kuhoroherio thakame iyo ya maithe manyu moragaga andu wanjiriria guturia maru hoe ni igongona rirabatarania we ura tondu ni urerwo ndunarutio bara yo na thutha werwo kiria kirakuria niguo ni bara iria yuke ihorohio ininwo tondu andu acio hindi ya moragagwo mariragira Ngai niguo na akiuga ni akamarihiria andu ao riria mathikaga mundu ucio woragirwo maririire Ngai we nawe ukiohoerwo ati Ngai agarure na nowe metite ukwenda Ngai akuigue kana igua ria mariraga ni kuragirwo mundu wao ihinda ria Ngai ni ria kinya ria kurihirio niguo ndikanona ti hareheragwo uguo iria ni thakame ya itirwo kuguo mundu mugore waguuririo ni Ngai ati kwina thakame yo murarihio ri we niwe ugukwira na ndironio thakame eno no ihoririo no niguo ni ndawa ya kunina undu ucio na kuhorohio undu ucio ngurani iria ihotu ya agwaria twina o muthenya wa umuthi ndirakwirire mundu mugo wa Ngai ndakwiraga rehe akwiraga thie weke thie tware
thiĩ wĩke ũndũ wa kerĩ no nginyagia mũndũ wa Ngai acuke mĩtĩ nigetha orie nĩ ni ngwĩka ũguo kana nĩ kairũ Ngai auge ũkũruta wĩra ũcio aracuka mĩtĩ aroria Ngai yes rĩu ũndũ ũrĩa ũndakaragia mũno rĩ wa mbere kairũ nĩ ngwenda ũthiĩ ũtuĩrie ũmenye nginya kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ ti Gĩkũyũ magarũrire kuma Gĩthũngũ magĩkĩandĩka Gĩkũyũ kĩagarũragwo nĩ andũ ta Louis Rike nĩ ũthiaga harĩa etagwo museum ũkona handĩkĩtwo Louis Rike Edotorium nonaga handĩkĩtwo ũguo mũthũngũ ũcio nĩ okire agĩikara Gĩkũyũ-inĩ nginya akĩmenya Gĩkũyũ na tondũ nĩ akĩũĩ Gĩthũngũ mũno rĩ na mũthuri ũcio nĩwe wandĩkĩte mabuku marĩa mandĩkagwo the Southern Kikuyus before 1903 agĩthoma Gĩkũyũ akamenya Gĩkũyũ nginya akagarũra Gĩthũngũ andĩka kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ na mũndũ ũcio rĩ akiandika maundu maya mothe ri aramatua Gĩkũyũ koguo arandika ũrĩa ekwenda ngwenda gũkũrũmĩrĩria haha ngwĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Rike ndangĩhũthio nĩ arutire wĩra mwega mũno no he ũndũ ũmwe tu ngwenda gũkwĩra ngwĩre atĩ mũndũ Mũgĩkũyũ engũrani nene mũno no horo wa ũkristiano ũrĩa tũrĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ we ndekaga mathabu ma gũgwĩtia na nĩngwenda gwĩtĩkĩra kĩrũngo kĩiganona atĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo metĩtwo thĩinĩ wa ũtungata wa ũgo makaregenyũka makambĩrĩria waganu nĩguo na mũndũ ũcio ambĩrĩria waganu nginya rũciaro rwake rũkaga rũthirĩte nĩ tondũ ambagia mbara na Ngai ũndũ nĩ athiĩ na njĩra ĩrĩa Ngai atarenda akorwo he mũndũ ngwenda gũgũkuĩtĩra wĩ thĩinĩ wa Biblia we nĩ mwega mũno nĩ arũngie no rũciaro rwake rũkanjia waganu Ngai akoya rũthanju nĩguo he mũthamaki wagũire na gĩtĩ wĩtagwo Eli nĩguo ciana ciake ikanjĩrĩria kũrĩa nyama cia magongona nĩguo ikĩrutagwo maramari Ngai akoya rũthanju na igũrũ nĩguo ũguo nĩguo mũndũ mũgo ekaga aregenyũka Ngai amuoyagira rũthanju na akoera rũciaro rwake aregenyũka athii na njĩra iria aregenyũka ũguo ndĩrakwĩrire hĩndĩ wengĩ ndĩrakwĩra mũndũ mũgo ndatharagia mũndũ mũgo tarũ kwa mũhiano niĩ ndingĩhagi wa mbũi wakwa na gĩthũri ũcio nĩ maitũ na nguo yake nĩ mwĩhĩtwa nĩguo kũrĩ niĩ ũguo wonire mũthũngũ oka atũrehera maũndũ ma ũrathoni ũthiĩ ũgethambe we mũgaswim na mwarĩguo nĩguo na ndirakũririe mũthenya ũngĩ tũikaire haha nawe Kairũ ndirakũria atĩrĩrĩ ũrĩ wona mũndũ akiumĩra swimming pool-inĩ athiaga thugume no nĩ kĩũria tu ndĩrenda gũkũria ũrĩ wona ũmwe akiumĩra swimming pool-inĩ athiaga thugume egũthugumaga kũ ũguo nĩkĩ wanyua Kairũ mũgĩthambĩra na wa maitho waku nĩguo nduge ũranyua mathugumo ma mwarĩguo ũcio nĩguo gũrũki ũrĩa mũthũngũ atũreheire tukiuga watwara ciana ciaku starehe atwatwara ciana ciaku picnic igatubire hamwe tugatubire hamwe nĩguo kiu nĩkĩo arakũhe ukiuga Wambũi waku ri ũraria ũhoro wa Wambũi waku ũrĩa ũciarĩte kana Wambũi yothe acio na nĩkĩo ndutagĩra ngũbia andũ arware mageithanagia wakĩa maitũ nake agagwĩta wakĩawa mena gĩtĩo kĩrĩa ũguo mũndũ nĩ maitũ na niĩ ndĩrĩ ithe mũndũ ũcio ndwagĩrĩire kũringana itherũ nake orona hanini thahu na mbara ya njia yambĩtio gwitũ ũkona mũndũ mũgo ndangĩafford ũmaramari ũcio ndangĩafford orona hanini nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ nĩ arerwo athiĩ akahoerwo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ nĩ arakumĩrĩra Kairũ wĩ mũhunjia agokaga kwĩra mũrũme ndainũkaga hau agathondeka nĩ wagĩa mũkonge mũndũ mũgo angĩka ũguo rũciũ na mbara ya Ngai the following day ena mbara ya Ngai we nĩ wona nĩ magũtinũka gũreke thiĩ na mbere rĩu ũgathondeka nĩwe ũrĩinũkaga hau ena mbara ya Ngai tondũ etĩtwo nĩgetha arũmie kĩgongona kĩrĩa nĩguo na Ngai ndohagĩra mũndũ mũgo ndamuohagĩra na no icio tĩciũke ũmũhoere gũtirĩ ndangĩmuohera nĩguo Ngai ndohagĩra mũndũ mũgo ona tũkĩhoya ndamuohagĩra na niĩ nĩ njũĩ arĩa njũĩ no mũhaka aringwo aringagwo ũgakorwo ũcio arahũgũkire kanua ũgakorwo ũcio nĩ arathikirwo na arathĩrwo akerwo we nĩ ũrekire ona nona na thikũ ciaku ciĩ mũthenya mũna mũthenya ũcio arathĩrwo nĩguo akuaga kĩrĩa erwo nĩkĩo gĩkũmũraga nĩkĩo kĩmũraga ta twĩre atĩrĩrĩ no ngorwo ndĩ mũndũ mũgo
na ndiremenya ndi mundu mugo no ndiyo na ndiremenya gikundi kiria kinene muno makiria nuthu kuri igana ri gitiyo niguo mundu mugo uteyo a very good example ni muhunjia ahura gogo na ndeyo we mwene ni mundu mugo tondu tariri takira uruthiririe muhunjia ungiruthiriria wone ena ashirika ngiri imwe no araruga moguo roho wa Ngai ugaikuruka theine wake akaguuria kirikaniro guo akona mabataro mandu acio othe niguo na akamenya arungi haha mbere yao akona kanitha-ini o hau thutha ukona orota akauga we mutumia o wina gitambaya gitune rugama uke haha akamwira ndiratungatwo ni Ngai una no ungimuria ukora ni munabii no ungimuria munabii no niguo ndangĩkũrana nĩ mũrathi awe ni ũngĩ nĩ kĩoni arona andũ ta gĩcicio niguo no ndangĩkũrana ũguo nĩ atĩa ndeyũĩ no hau gatagati uratwira hunjira tuonaga thiini wa kanitha agitana gukwina mundu witagwo gitau kwinao ni tukioi kuri oi tondu ni mathini wa andu ngiri imwe gutingiaga gitau thiini wa andu ngiri imwe gutingiaga mundu raturwo ni githuri ni ukuna negwa kugu kwina mundu raturwo ni githuri na turitwo ni githuri thiku ithatu ni mokite makaingira ku thiini o turi twiraga makaregenyuka na makahuthika na njira wetari njega no gakora mundu ucio ni maundu mu ni arauga ku thiini gutingiaga mundu raturwo ni githuri gutingiaga mundu wetagwo gitau gutingiaga Wanjiru no ruga kimwita ukaha mbere ri utungata uria agiru kumutungata naguo ri niguo urarehe thina tondu ukakora urie kwagirwa mutungata enda na mutungata ura ndendo nyitio ukairo gikuyu kiuga mundu mugo wa gwithokia ndari ruwa mundu mugo wa gwithokia ndari ruwa niguo ndari ruwa niki tondu ruwa nio nduhi ya mundu mugo nduhi ni irehi niguo nio nduhi ya mundu mugo we uri nyama niguo umune ruwa unero irehi riake nyama ni ina bata muno uri nyama munengerero we arenda ruwa o turi hau tatwiri atiriri he mundu rachirite mutaririe waturire nduhi otagu atwira gitweku hindi we ndagugite gitweku hena gitweku ni cuma nduhi ni kindu kingi no utuhe mundu na ruwa no utuhe mundu na irio cia mugunda kuguo he nduhi iritwa ringiria irehi niguo nakio gitweku ri ni kigera kiria kirutite wira gigathira niguo nikio gitagwo gitweku irehi utiganu wa indo icio cieri niki utiganu wa indo icio cieri ri ni tondu kindu gigwitwo nduhi tikigera gitweku ni kigera no cieri ni irehi ingitua gwitwo no cietwo ni irehi riri othe no riri rimwe rietwo gitweku na riri ringi rietwo nduhi niguo ni ngatho ngwihokora ranjirite ni kwenda kumenya uhoro ucio riu kwa muhiano ingikurutira wira unengere ruhiu rwa njora unjire ru ni rwo irehi riaku kiu ni gitweku ingikunengera ngiri iyo ni nduhi okay ni ngatho muno riu uria nguthi yaku gatiriri ungiruthiriria mundu uria mugo riu ni arikia gutungata arikia utungata uyu wake wothe ri niguo kiria ekunengerwo iyo ona ndikoragwo i subject ya mundu mugo niguo iyo ti issue kuri mundu mugo uguo tondu we etitwo wito wake ndaruthiriirie kiria kuona wito wake ni kuhingia na nikio mundu agurukaga niguo na mundu ta uruthiririe gwenda uruthiririe kuguruka kumwo ni ngoma terminology icio ciere ndirenda ciruthiririe niki kigurukaga ni rukungu rwahurwo ni ruhuho rukomboka uguo mundu agurukari ni ngoma iria tondu ngoma ni tiri riu itiga gutwika uguo cianjiririe riu kwionania tukoiga mundu ucio ni aguruka anjiriria kwaria ri mukanjia kuga ni aumwo ni ngoma ni anjia kumwo ni ngoma tariu kwa muhiano mundu angiguruka aumwo ni ngoma gwenda uruthiririe difference ya maundu ya ciugo cieri mundu umwe ni ngoma athia agatungana nawe kairwo ngo ni muiritu akwira we ng'ombe njohi tunywe turathimwo nyama kajia kuga uguo mundu ucio niki kirauma tikuguruka agurukite ucio ni ngoma iramuma maithe mao ni mambiriria gwetia nyama indo ici aragweta niguo kabuti nguo ruhiu
akajia kuga ona guo wona twetwo haria twetwo uguo niguo tuthia uthikagiriria mundu ucio ngoma iretia ki mundu we no menyo ni akumenya waigua mundu ucio ajia kuga tarau no kire oguo wone atengera o iria ajiririe gwithamba na iria hau ukamenya haha ni ng'ombe irendwo niguo ukamenya ni ng'ombe ukamenya ukamenya ngoma ciokira iretia iria uguo ni ureri uretio niguo ukamenya hau ni kikirendwo niguo wona mundu aguruka wone ni aguruka riu ukamenya hena ngurani ore woimwo ni ngoma no waguruka uyu waguruka ni utungata ni mbugu riu ni ombuka na ricokio the ni gukunurwo hatire na shortcut niguo hatire na shortcut yoro na nini maita maingĩ na nĩ ngwenda muthikĩrĩria na mwĩroreri ucokie no rituma ndumiriri andu acio magurukaga andu acio makigaga tondu mwe no aguruke no nge no akige ni andu ogi on average me above average me iguru kunene muno in terms ya ugi uguo mundu ucio ni uma na ugi ukuonekaga ti wa kawaida mundu uyu ti mundu oro uguo niguo nginya kirathi nginya mwikira wa maundu akoragwo iguru wa andu aria angi eragwo aragurukire ni hakiri irarugire ni guthoma muno ona ndoine andu ingi muno maigaga uguo Kairu no aragwa ni tondu waki wotungata now tondu andu acio othe ni eteri wona metwo maitho mao matikorwo marorete irehi maitho mao makoragwo marorete utungata uguo no tumenye mundu mwega na mundu mugo wa guteithia ruri kuringana na aya ukiguaga no kana wero thiurehe ngiri 200 riu gutire mundu mugo ungigwitia ona ngiri 50 tiga magana niguo gutire ungigwitia na mwitirie wake ni uria ona ndire ndaigua mundu mugo uretia mbeca cia muthemba tocio tondu na ndikuona kiria kingitumetie ngiri 30 ona ndikuona hatire gitumi kingituma akorwo agitia mundu mugo ni nduhi na ikaraga thi agakwandikira agakwira wega agakwira gitweku giaku ni mbeca cigana ona taru kwa muhiano nie agore njoiri metagia gitweku gia ciringi 2000 igongona-ini mbeca icio ingi ni ciake cia guthie na ni arakwira gakwira ici ni cia ngari gitweku ni mbeca cigana ona na ni hinya muno ukore agithie iguru ri oguo ndangiregenyuka etitwo atungate no ndetitwo haria riu na hindi ria mundu ucio aretwo murogi ungikira wicirie value ya urogi wa kunina mundu uri urenda guthukia muthuriwe eragwo thi urehe 100 niguo iyo ni ngurani ya mbere ati uri murogi etagia bia nyingi niguo na ndangigwitia ciringi 1000 aroge mundu aca 1000 ndeigana-ini na kuruta guthukia mundu na mundu ni mugi muno tondu aiga mundu wa mugo wa gwithokia ndari rua uguo ni kuonania ono ngoro we wa mura ni kanitha ukuigana tondu we mundu mugori angoro ni wetitwo niguo andu acio no nginyagia maigue na ha he Ngai no weita niguo riu we no uthire ukafake ugathie River Road ugetha ndora mekuga marari cionje makahona niguo na kaundu kangi gakorwo gekamagegania muno na mundu mugo wa Ngai Kairu mundu mugo wa Ngai ndugakora akianirira ati njikaga tore wonaga tufao na guku muganga kutoka sijui Zanzibar mundu mugo wa Ngai ndeanagirira anagirirwo ni cieko ciake na Ngai akamutumira andu na Ngai amutumagira andu kuma ngongo na ngongo aria Ngai arenda guteithia na kuonia na tariu nie ni njui ago aingi muno na ona ti athomu niguo ati wicirie tena degree hau no reke nyambe ngwire undu umwe he ago ngwenda gukwira category 2 andu athomu muno noge muno niguo tariu muthuri ta engineer Kamande ri ndagitari Karanja ri ungikiuga tiago niki niguo na mundu ucio ni murigitani na mundu ucio arakuhe uhoro tariu mundu ta ndagitari Karanja ni nyonaga twathinja nake ukona interest iri agia nayo na mburi ni rakwira o ni mundu mo niguo ndagitari iri othe wonaga mathinjanaga Kairu othe neago othe neago niguo na angiigirira riria gatumura thakame ya mundu uguo muoyo tigere athomaga hindi yerutaga atumura thakame ya mundu uguo ona thakame ya mundu